Shule bado inaendelea ama mliacha? Aikari aya a Mukuru kwa Njenga magomanĩte ikundi ikundi makĩgeria kũhũrithania meciria igũrũ rĩa kũra kwa mbeca ciao. Pale usiingilie shughuli. Na gĩtũmi kĩa mbeca ciao inyue kagera nĩ kũigithia na mũtumia ũmwe makĩgeria o gwetha wandandũku. Mama akatueleza ile loan yake, unapewa loan kulingana na ile pesa umetoa ya interest. Unalipa kwanza interest ndio unapewa loan. Kama unataka 60,000 unatoa 15,000. Mi nikaekelea 15,000. Marauga manjĩrĩirie na kũigithia mbeca nini nĩguo makaheo ngombo ta cia kũgũra mĩkondoro. Hii ndio kikundi 3T inamaanisha trust, trusted, trustee. So hii kikundi sana sana alikuwa ana target wanawake. Kama mimi mwenyewe nilikuwa natoa pesa ya kuboost my business, nilitoa 12,550. Na rĩrĩa monire nĩ kaũndũ kangĩmateithia makĩanjĩrĩria kũigithia gakundi kaingaingĩ ka mbeca nĩguo mahote gũkomba kagĩna kanenanene na kĩrĩko kĩarĩ ma kũheo mbeca maita matano ma iria maigithĩtie. Nikasema naweza ekelea pesa kadhaa nipate pesa yenye naweza peleka hata mtoto wangu, mtoto shule. Ndio upewe hiyo loan ya 30,000 kama hiyo interest yangu ilikuwa 8,750. Mũbango marauga warĩ waigithia ũkaheo mbeca icio thutha wa thikũ 7, no rĩu kuma o mweri wa 11 matirĩ maheo mbeca icio na ona mũtumia ũcio matianacoka kũmuona. Tuliweza kutoa pesa mwezi ya Disemba na kutoka hapo huyu mama akapotea na pesa yetu. Marahũra kambĩ wabici-inĩ cia cibũ ũrĩa marauga wamatwarĩire mũtumia ũcio, magathiĩ wabici ya mũnini wake, magathiĩ borithi na kũngĩ matarĩ na umithio. Huyu mama tuliletewa na ofisi ya serikali ya chief administration, ofisi ya serikali. Akakuja pale akatujulishana na yeye na sisi tumetoa pesa zetu na zimepotea. Sisi tunataka tuambiwe tu kweli ya maneno. Sisi juu tuliona chief, sisi tunataka chief atuambie mambo ya huyu mama vizuri. Rĩu marenda cibũ ũcio athuthurio makiuga nĩ amakungĩirie wara na mbeca ciao ikĩnyua kagera. Songa huko nyuma ya huyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.